ungiona ngihenia uguo ndirahenia umenye ni nyuite karia na muthenya wa muthi tureheirwo karia ka mburi karia ndiramenyithio to kuhenia gukorwo ngihenia ona muhuko waku ni ugukorwo ukihenia no nyende twaranirie hwaine wa muthi namba icio urona hau tahura ni tukorwo tukioya thimu yaku haha imwe kwa imwe waranirie na ataramu wako haha makwire we ungika ate nigetha ukorwo ukigacira urimine no muno ri ndirenda tukorwo tugicera tugithiururuka bururi gukorwo tukiamukira mataro maya na no nyende kwamba kuigua inyue hihi turacemanirie kuria ASK show no nyende kumenya ni uthia kundu kugi kana tondu wi mwihoko urathire o Nairobi ni kwi show ya Kitale kwi Monanio mangi ni uthiaga icingi show ni thiaga ni thiete show ya Nakuru ni thiete show ya Nyeri na ona ya Mombasa ni ndirathiete no ya Mombasa ngithie ndathiete kwenda guthoma na gwika research wathiete guthoma ona ngikorwo ndi murimi ni nyendaga ona nie guikara ngithomaga to ni njui githomo gitire muthia so ni nyendaga guikara ngithia nginya seminar na nikio ndirera mwiroreri ndukaigue gwetanwo seminar ati ndondu we ni urimaga wage guthie kana tondu ndurimaga wage guthie tathina he kindu kuigwatira yes na no nyende Liz aturirikani hau ringi ria turauga horo wa githomo andu ingi maugaga nie ndi mugi no nda mundu mugi anjirire andu aria ogi nio mathia kuongerera ugi mundu uria ndikwenda kugweta ritwa riu ringi niwe ugaga nie ndeiganite ta ni tumariririe horo wa kwamukira githomo kia urimi kia ASK na ni tugukorwo muno mutukirongoreria riria turera arimi hamwe makorwo makinyitana tuthome maundu maya ne go advice mwiroreri nigetha no ahujie uhoro uyu mwega worimi kwi neighbors ni tu adviceaga arimi riria waigwa gwetano githomo o handu ni wega guthie guthikiriria tondu nduramenya ringi hena technology njeru irehetwo tariu ni ariririo horo wa mugunda kamugunda gagakorwo ge kanini ona wahota guthie gukora ringi he technology guguteithia kurima kamugunda kau kanini ne kuhe bia nyingi ona gukira na mundu wina mugunda munene ni wega kunyitanagira na ni undu wa kuria ciuria tondu na ithuĩ ni tunyitanagira na arimi magoka na ciuria challenging na tukahota kumacokeria ni tuthiaga kundu kuingi na kuingi tariu regions tofauti nigetha tukahota ku advise arimi taru ona ni wiki ino twi ASK na next week ni tugakorwo ni ngi wa ruhiu iria tureto murimi wothe ni wega guka ugathikiriria ukoria kindu giki ri urimaga atia ingihota atia kuona bia ingirema cigano na ri ni tukuhota gugucokeria iria uracemania na ataramu a kambuni tofauti na ni wagweta hau na gwenda twambe tuoye thimu wi haha nigetha kiuria kiu ugaturia ciuria Kameme TV Hello Kameme TV. Halo Kameme. Hello ni turakuigua tatwire witagwo atia na uratwirorera kuma ku. Ni njitagwo Ayubu Mukurino we. Mukurino utatwaririe. Ndigukorwo ngo mwena wa Ruitugito. Na thikire kiama kina kiangemia ri. Ni kuigua ati murimi uyu ena kamugunda ena kamugate he kanini muno. Kanini muno. Na ni hota kurithia mburi icio ciothe mburi 25 na akona iria riega ria kwendia na kurera ciana na ni uragiciona uria ikengete gukenga hihi we no wiriririe urimi ucio ni ndona wi mwega ni una ni gwambiriria kurithia tuburi ona ndiragurire gathenge ndirethire kakaire tu ndiragai riu ndiragurire gathenge ngumba kugura ndagurire gathenge ndirenda kamwate ikinya rimwe ikinya na uguo ni wega wikite safari diary yabe yuna ikinya rimwe na ni wega muno ni gukorwo wanjitie ikinya riu rimwe na uthie na mbere na kwirorera tafarira ino na ukihujia ndumiriri ya tafarira ino ni kumehujia no mwiri atiriri murimi ucio atuhe namba yake ya thimu mukirekerie na twaranirie tumenye ni ati andu yo na gapego no akihe mundu enderie mundu niguo ni tugukorwo tugikuhe namba yo na kwina murimi ungi nidake na murora rathimu imuno ni wega muno na uthie na mbere na kwirorera ni thengio muno asante sana no akigwa murimi uria arauga ni etikirite gukorwo akianjia ikinya riu rimwe na no nyende twambe tuhutie hau uhoro wa kwanjia ikinya o hau uri kamugunda kau kanini winako o tubece tu tunini winako murimi arimi ingi makorwo makiuga ndire na bia nyingi tani tumaririe ni hakwa ingi advice murimi o tubia tu thabari nene yambagia na ikinya rimwe uguo mukurino wa Loitoktok auga o togwo iga ena kamugunda kanini na ambiriirie na gathenge kamwe ona urimi-ine tariu oko ni urimi wa vegetables ungikorwo na bia nini uthie ugure ka hybrid ucoke ugure ona okorwo ni fertilizer kana wina thumu waku wambiriirie kuhanda
igikinya hari ugo ni kuruta mahwa rege sikiumia the end product wahota gutwara ndunyu na cihote na ukorwo wina thendi na ukorwo wina mbia nyingi na no nyende twariririe hau he murimi uranjuririe kiuria nie gwitå nä gicagi ngwenderia å iria rĩa mbũri ndũmĩrĩri ya iria rĩrĩ nĩ kinyĩte gĩcagi-inĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwenda kwĩra mũndũ ũcio ũrakũririe kĩũria kĩu nĩ atĩrĩrĩ ngũmwĩra atĩ ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ na ingĩrĩma ndĩ nyika tũtingĩhota kũmaketi iria rĩrĩ wega na ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ũndũ wa kerĩ iria rĩrĩ rĩtirĩ rĩrakinya nginya shelf-inĩ cia supermarket na ndingĩhota kũrĩkinyia ndĩ nyika so no nginya twĩtĩkĩre kũnyitana na twĩtĩkĩre kũruta wĩra na twetĩkĩra kũruta wĩra nĩho tũgũcoka rĩu tũmenye ona sauti itũ thĩinĩ wa rũhonge rũrĩa rũtabanagĩria arĩmi rwa ngirigaca nĩ rũgũhota gũtũthikĩrĩria tarĩu arĩmi a ng'ombe korwo matiĩtĩkĩrire kũrũma ng'ombe cia iria metĩkĩre gũikara ona tũgombe tũrĩa twao twarĩ twa tene twa tũmaceno tũrĩa tũmaceno twaumagia gĩkombe kĩetaga mũndũ arumaga mũndũ ciugo nyingĩ mũno kana kaumaga ngirathi ta ĩno ĩmwe ya iria tũtingĩkinyĩtie kĩwango kĩa iria production ta ĩrĩa tũrakinyia Kenya ũmũthĩ na nĩ ũramenya iria rĩa ng'ombe nĩ rĩrĩmĩtwo mũno ona kũndũ kũraihu mũno no rĩtirĩ rĩatuĩka rĩa kũra no rĩa mbũri rĩkũra na rĩtikinyĩte supermarket rĩtikinyĩte kũu na no nyende twarĩrĩrie hau na nĩagweta ũndũ wa bata ũhoro wa nyitanĩri wa thirikari kana jo ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire SK hihi nĩ meharĩrĩria marĩkũ makorwo maharĩrĩirie hihi nĩ mareka ũndũ wa bata kana hihi nĩ maũndũ marĩkũ mareka magũkorwo makĩgacĩrithia ona inyuĩ ta mũthiĩte rĩrĩa kũrĩa mũrathiĩ kũrĩa kuona arĩmi nĩ maũndũ marĩkũ mareka na hihi nĩ hamakĩagĩrĩire nĩ gũkorwo makĩgucagucia tũthogithi twao reke njuge ta SK kana ta thirikari nĩ mateithagĩrĩria tari guguo maki-advertise maki-mobilize farmers rĩrĩa magoka hamwe hagoka makanyitana na makambuni tofauti na organizations tofauti hau nĩ marateithĩrĩria gũkinyia kana kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa ũrĩmi na nĩgetha tũkanyihanyihia ũhoro wa drought kuona atĩ andũ nĩ marakua nĩ ũndũ wa ng'aragu na tũgakena mũno nĩ gũkorwo mũkĩte gũkũ gũtũtara no hena thimũ ndĩrenda ĩraingĩra na tũgũkorwo tũgĩcokereria tũkĩoya thimũ ĩno nĩ tũgũcokereria tuge mbũri ĩno ĩracindire rĩ kaĩ arĩ mbũri mũthemba ũrĩkũ Kameme TV hello Kameme TV hello Kameme TV hello Hello, napiga simu kutoka Thika. Haya, tuambie jina lako na ũratwĩrorera wĩ Thika wĩ itũra rĩrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Mugure. Mugure tatwarĩrie. Ndahũra thimũ kuma Thika. Na no nyende kũmenya mũno bei ya mbũri, na bei ya mbũri kuma mĩeri mĩnini na heagwo ndume na mĩeri igana na thogora. Thogora nĩ heagwo na ndume na mĩeri igana. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria gĩaku o haha ndũgakorwo ũgĩethaga mĩtambo-inĩ. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Hello Kameme TV. Njĩtagwo Philip. Kuma Ihindu. Na ndikagia mbũri ici cia ng'ondu. Tũgakena mũno. Na ndina changamoto nene mũno tondũ mbũri citũ ciakinya gwaciara kori rĩ kagĩaga na thĩna na magũrũ na gũkũ thutha kori kau gagathiĩ ũguo kahwererekeire rĩrĩ rĩngĩ gakaremwo nĩ gũkĩra gagacoka gagakua rĩu thĩna witũ nĩ tũtikĩrĩithagia mbũri tondũ nĩ ũrakĩrigwo onokorwo no ici cia irio aca tũtigũkua ngoro mũtaaramu wakwa haha nĩ egũkorwo agĩgũcokeria kĩũria gĩaku ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩka na nĩ wega mũno nĩ kwĩrorera tabarĩra. Okay, thank you. Bona Macharia, twambe tucokie kĩũria kĩa mbere. Thogora arĩmi aingĩ nĩ marenda gũkorwo makĩmenya biacara ĩno gũkorwo mũndũ akĩingĩra rĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo aigĩte kagĩna kaigana atĩa na ta mũkũrinũ ũrĩa twĩrire anjiria na ĩmwe onokorwo mũndũ akwanjia na ĩmwe. Nĩngwenda kwamba kwĩra mwĩroreri ũcio oria ciũria igĩrĩ. Kĩũria kĩa mbere ngĩmũcokeria ndĩmwĩre kori kambũri gatuaga iria kena mĩeri 3 nĩrĩo gatigaga kuongithio na katiga kuongithio rĩ mũrĩmi mũnini ũrenda gwĩyaka nĩ ambagĩrĩria hau tondũ kori kau ona gaikara gwakwa gatironga iria so ona kangĩthiĩ gwake no gathiĩ na gaikare kuo na kori kau ũngĩũka gwakwa kũrĩa mũgũnda-inĩ na ngĩmwĩraga ndarĩ haraihu mũno na niĩ tondũ ndĩ Gĩthũrai kĩa 45 Thika Road kori kau
kwa mugunda-inĩ ndikendagia 15,000 na nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe ona contact ciaku namba ciaku ũrĩa gũkinyĩra kĩũrĩa kĩrĩa ndĩrenda kwĩrwo mbũri ĩrĩa ĩracindire karĩ kĩrĩa kĩra jaji mararoraga tondũ niĩ ndĩronire o gĩteru kĩnene na ndĩraigua ina kamũrukĩ nĩkĩ jaji araroraga na ihenya nĩgetha Liz nake atwĩre kiugo gĩake kĩa mũico. Okay, mbũri ciathiĩ kũrĩa gwa ESK show tuthiaga tũrĩ arĩmi aingĩ suna nĩ tũkoragwo na chance ya gũcindana mũrĩmi ũrĩa ũrĩmĩte mbũri ciake wega mũno. He maũndũ maingĩ mũno maroragwo na ndingĩhota kũmagweta mothe no nyende kũgweta o manini marĩa mũrĩmi ũrĩa ũratwĩrorera angĩenda kũmenya mbũri ciake nĩ arathiĩ wega angĩkorwo akĩrora onake. Ũndũ wa mbere nĩ mũrĩithĩrie kĩndũ gĩothe kĩrĩithĩtio wega nĩ gĩkoragwo gĩkĩnyoroku. To nginya wĩhake maguta ati nĩgetha ũkorwo wĩna riri nĩgetha ũkorwo ona nĩmeraga kahara gaka monaga ti maguta nĩ riri kuma na thĩinĩ. Very good. Kĩrĩa ũrĩaga nĩkĩo gĩtũmaga ũgĩe na riri ũcio. Koguo nao makĩrora magĩka judgment riri wayo toguo ũrokaga ũkamĩmemia ũkona tegi kũgũtha ona angĩkorwo ndĩrakũgũtha na ndĩramĩtigĩraga mũno no tũtingĩhota kũrĩkia tabarĩra ya ũmũthĩ no nyende na ihenya ũmere mangĩkuona atĩa mũgũnda wĩha na hihi ũnyitĩkanaga rĩ na rĩ. Niĩ mũgũnda wakwa nĩ magĩra mbũri Gĩthũrai kĩa 45 wazee tumetoka Gĩthũrai rĩu Gĩthũrai-inĩ tũracenjia rĩtwa tũkauga Gĩthũrai to maũndũ marĩa kwĩ maũndũ mega rĩu maroneka Gĩthũrai Gĩthũrai area ĩtagwo ya Mwĩhoko next to Kiriri Women's University. Ũngĩũka hau ũhũrĩre thimũ na nĩ ngũkũhe namba yakwa nĩ ũkũnyona na nĩ ũkũnjarĩria na ihenya ta mahe namba na Liz nake akorwo na kiugo gĩake kĩa mũico. Aya namba yakwa ũngĩenda kũnjarĩria mwĩroreri nĩ ngũkwĩra atĩ ũhũre 0721713887. Asante sana Liz. Na ihenya Continental Seeds muonekaga kũ na hĩndĩ ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wa mbegũrĩ ta mere kiugo gĩaku kĩa maico na kũrĩa mangĩmũnyita. Continental Seeds tuonekaga bũrũri wothe ona nja ya bũrũri nĩ tuonekaga kwĩ ma distributor maitũ na duka-inĩ ciothe. Ũngĩthiĩ uge ũrenda kwenderio mbegũ ya Continental Seeds nĩ ũkũmĩona. Mbegũ cia Continental Seeds nĩ tũkoragwo tũciĩkĩire research cia kũndũ na kũndũ. Koguo ũngĩthiĩ uge ũrenda kwenderio mbegũ fulani okorwo nĩ ya nyanya kana nĩ ya mboga twĩna cio ciothe na ona to kwenderia kuo kwenyewe nĩ tũbuataga mũrĩmi kana mũrĩmi agatũhũrĩra thimũ agatwĩra kana nĩ ona mawoni mega he mbegũ citũ na kana mathĩna marĩa angĩona marĩa tũngĩteithania nake. Sekondi ithatũ ũmahe namba. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 715 861. Na ngakena muno nĩ gwĩtĩkĩra hwainĩ wa mũthĩ gũka kũgayana na ithuĩ ũtaaramu ũyũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ona twarĩkia tabarĩra ĩno ciũria ciothe igũkorwo igĩũka na mũndũ ũrĩa ũgĩkũhũrĩra thimũ ndũkĩoe ũmũtare. Na ngakena muno mwĩroreri wakwa na tiga nĩ mathaa mathiraga niĩ nĩ ngenagĩra wĩra ũyũ wa gũkorwo ngĩkũnyitithania na ataaramu tũgakorwo tũgĩtarana ũrĩmi mũkinyanĩru tondũ haha tabarĩra-inĩ rĩ tũtikiugaga kaba ũrĩmi mwega ũgũkũrehera kĩng'otore nĩgetha ithuothe tũgĩkorwo tũgĩkenga tũkĩraria thayũ na ũrĩme ũkumia.